Kwa muthenya wa kere kirumaniririo atongoria ngathĩ itiganĩte na makĩria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ mathire na mbere gũkĩrĩra honge cia ũgitĩri na mũno iria ikuruhanĩtio harĩ cira wĩgiĩ mateta ma gũkorwo kwa njama ya kwenda kũũraga Ruto. Gũkũ aingĩ makiuga honge ici ikoretwo ikĩruta wĩra ciegemeire mwena ũmwe wa kĩũteti, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kũingĩria ũteti. Na tunataka kusema kwa DCI, tunataka kusema kwa EACC, Itumbi aruhusiwe acheze hiyo video, wananchi wote tuione. Hatutapanduka hapo hata tutishwe. Your Excellency, hakuna mtu anakufa mara mbili. Hakuna mtu atakufa mara mbili. Hao wenye kutishatisha watu labda yao watatangulia sisi. Mirugamo ya aya gĩũka thikũ igĩrĩ thutha wa Dennis Itumbi na ũrĩa nĩ mũruna wa hakuhĩ wa Ruto gũikio Romade, agĩkuruhanio na gũkorwo andĩkire irũa rĩrĩa rĩatuthũrire ndũgamano ĩno yothe. Rĩu atongoria aya makĩendekithia Itumbi etĩkĩrio kuonania wĩra ũrĩa akoretwo akiuga arĩ naguo wĩgiĩ mateta maya. Wale makabinet secretary, hatutakubali hiyo video ikichezo ya ukweli uendelee kututumikia Kenya. Hao ndio tutafunga hao. Ni vizuri mtu akishikwa anashikwa kwa haki. Wacha ukweli na haki iongoze the Republic of Kenya. Isikue mtu sababu hawezi kujitetea, sababu si mkubwa mahali, ndio sababu amewekwa ndani. Kuna watu ambao wameiba bado wanatembea huku. Tunaona tu wanatembea. Mwenini wa Ruto ũrĩa uma mwena wa Kuria kaunti-inĩ ya Migori orĩtie atongoria gwĩthemana na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ. Gũkũ o rĩngĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makimenereria mĩcango yake makanitha-inĩ. Na tumesema hatutaki tena siasa ya mgawanyiko na siasa ya chuki na siasa ya ukabila ambayo inaharibu taifa letu la Kenya. Sote tuungane. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale nĩ endekithĩtie kũgĩa na gĩikaro gatagatĩ ka mbunge cierĩ na kanja ya magavana nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna. Makĩria ũrĩrĩ watho ũcio ũtanyĩtwo gũtemanio mbunge-inĩ wona yacokereria cikaro. If we agree on a figure, then that figure will be. If we don't agree on a figure, so that counties can have their own budgets and the county allocation of revenue is done, we want to ask you that we go forward and build a more comprehensive budget for counties. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.